Andũ 15 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkua thutha wa mbathi igĩrĩ kũgũthana kĩongo gwa kĩongo barabara-inĩ nene ya kuma Malindi gũthiĩ Mombatha kaunti-inĩ ya Kilifi. Gatagatĩ ka aya 15 nĩ aruti wĩra a thirikari kaunti-inĩ ya Kilifi hamwe na ndereba a ngari arĩa makuire hau gũkũ nakuo arĩa mahonokire gĩkuũ matigĩtwo na nguraro njũru. Ilikuwa kama saa 12 asubuhi leo wakati basi moja ya Garissa Sacco ilikuwa inatoka sehemu ya Mombasa ikielekea Garissa na minibus ya Sabaki Sacco nayo ilikuwa inatoka upande wa Malindi ikielekea Mombasa. Wakati kuelekea hapa mahali ajali ilitokea, kulikuwa na mlipuko wa tairi ya bus. Kuringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio maugĩte mbathi ĩkumaga Mombatha ĩrorete Garissa nĩyo ĩkũgeragia kũhĩtũka ngari ciuma mbere yayo na niho ĩcemanirie na ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Garissa. Watu 14 on the spot hapa na wa 15 aliaga wakati wa kufikisha hospitali huko. Uratuĩka ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka barabara-inĩ ĩno, aikari makĩmenereria mwene kandarathi amu nĩoete ihinda iraya gũtiriha waki wa barabara ĩno. Ningesisitiza kwa madrivers wao waangalifu, hii barabara bado inatengenezwa na wakifika hii eneo wakuwa waangalifu, wawaje overspeeding. Sababu kama haingekuwa hiyo pasi haingekuwa na speed, nafikiria hainge lose control ikuje konge hii minibus. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa mũtharaba mũtune ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ mahanyũkire na mageria kũhonokia arĩa mekũgurarĩte, rĩrĩ nayo mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Malindi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.